haria hothe uri na session ino kana uhinguririe TV yaku guku ni kwa Kameme TV mahinda maya tuko tukinyihia hwai tabarira-ini ya kwibanga na giki ni kirira kia muturire tuko tukigayana utari uria ugutuma tuhote gwikinyukania wega nigetha tutikahingane na miturire itu igikorwo miega na ni njokagia ngatho muno ni tondu wa uria ukoragwo wiruteire muno gukorwo ugitigirira ati ni tweruta hamwe na ndirakena muno na ni njui ndumiri-ini ciukite namba-ini itu ya 211 ona mwena wa Facebook page itu Kameme TV Kenya gakikorwo ngicokia ngatho muno niwe uranjira ati ni uratwirorera no kanjira tabarira ni njega kinyo iratu ni ndakuona na ngagicokia ngatho muno aria muratwirorera mutambo-ini wa www.kamemetv.co.ke mabururi ma nanja tukamunyita wega muno Jitagwo muthoni wa gacuri thini wa studio ndina mutarani witu Monica Munga ndina Bishop Gatimo Peter wa kanitha wa Apostolic ndina National Coordinator wa PCA mutumio gwito Helen wa Mucogu na nitugithiete o undu mwe wega na ningenaga muno na itena riri nitugukorwo tukiamukira thimu yaku na namba citu ngwiraga cikoragwo ciri hau gicicio-ini giaku nigetha ugiturie kiuria kana ugiturutire mawoni na ngwiraga kiuria uragia ukoreria mundu ungi hi ubatarite muno na tugaithie na mbere na gukiuga ni wega turari uhoro wegie aciari na uri aciari meguikarania na ciana ciao na makiria muno hindi ria ciana ciakura tukimenyaga ati muthenya wa umuthi niguo tugukunguyagira muthenya wa aria akuru thiini wa thi na tukigithie na mbere Anijwe ni gukorwo ngioya thimu yaku thina mbere na kunyandike na kugeria namba ni gukorwo ngikioya Bishop wa Munga tutanathie break he kaundu igire muno na ngwenda onawe ukorwo ukiaria hau ni tondu njui ni ukoretwo ni andu na njira nene muno magigikuria hihi tuguikarania atia na aciari na generation ya turaturania ati andu ni magiukire Nairobi muno na we muira ati guku Nairobi population no guthira thina mbere na gukiambatira na kuguo aciari magitigitwo na gicagi na tweyuria ati muciari egicagi eteire ciana ciuke hiya mwana inukaga akiinukaga rimwe mwaka na rimwe hihi gugakorwo mwana ucio ni enda kuinuka no ndakiri na mbeca na ciari na kuria gicagi nao ni makianjia kunuguna ng'ania wakwa ri Nairobi mune mandiganirie ukwenda kwariria aciari atia o ndu mwe na kwariria ciana uhoro wa gukiinukaga muci gukirora aciari Asante reke tuge uhoro wa aciari nitukoragia uhoro wa andu aya akuru andu aya akuru no reke tukiaria uhoro wa aciari kawaida to muciari muciari na kaingĩ rĩu aciari aria mena ciana ciwira Nairobi na sehemu iria ingĩ ni maraika magitegemera ciana ciao na kuri undu tureka riu na nie ndi Bishop na he maundu turanina ni andu andi na kanitha ndirambera ndikwenda mundu urategemea ati agikura akaheagwo cukari murwe nyona ahunjia ru ndirabirie scheme ya retirement kanitha wothe witu 5% ya total income munjia turamuiga retirement magikura mundu wakona milioni ciake ta 5 bengi iyo ni approach yengi kana milioni 10 ti cia gwaka ni cia guikara hau nyumba ndwetereire ureherwo mbia ni mwariguo ndwetereire ureherwo mbia ni muruguo wi murathime na ni muramenya thikũ ici ona ciana ni iragambia wakora kana gaku kamujukuru wa ukarira school fees gakwa ndathi gwe coco ni akundihira niguo kupatara tutie guikara turekeirie maundu andu ni magarwo hakiri tau ndieke ngwire ndandi gukuhitha ndieteire ngikura ati mwana wakwa kandehagia cukari andehage ndege okwa gakorwo America ahurira thimu ngereha ndege ndikira mbeca retire na ngamura njithera apartment ngaikara na mutumia wakwa harutu na gitio uria ukunda kunyona ugakunyona gitio giakwa aciari mberu atiri tucoke mwena wao inyu murakura ta ithuiri mwibangei niguo mundu ni ambiririe kuiga mbeca cia retire ona ina miaka 30 niki nigetha riri hakinya uhoro uyu turite kuori wa bururi witu ati muciari aukaga wakwa no karumuka mweri reke tuge atiriri miaka iri tatu igukari ni uthire ni twenda twaitu atiriri rathimwo muno ndi Ngai ithondekere ati oko ni mane iyo gakunyona muciiri ndaroka kunyona muciĩ to ndire irio aroka kwao muciĩ guka gucera kunyona athijiro nguku alie to turi arathime
oko ne nie ngothi kumara Nairobi ri reke twari horo agitio ne tumbai wa modo ono na cieni meka wana ona mari akurugu ne tume party ya muciari atara arathie Nairobi muikana muru we dadora karumuke hau agithemba ona inyua ciari mwe tiga ikuiguru tha mwe igitio oko murugu no akarumuka mweri mweri atiriri ndiguka gwika wana mwanje na mukore gesha urawita wana bishop atiriri nie de bishop ndithaga andu onoko ni uyu aikara kindu kumati ikara wega riu ndabuka taindia andu othe ta kinya tungatiri ndramwe athikiriria nduri ya mucara wothe ici ngiri igiri tukuigira scheme ya retirement tutikwenda oko ni pastor agikura arega na microphone ni taiga iri yake wanyita ria tarahota kuona koguo ni ndari ya sheria mathika muciari wothe rathikiriria marika makwa we bange oro riu to tukite koina mutugo wanyu wati ugikura urathie gwithingiriria kwa muruguo twari horo wa ma we wahikania riu ri nduri na indo ni ngore yaka o muciari aturite thino miaka 40 niebange na atige reke tuge mwena ungi ono kwendra mutiyari ni atige kungia ndeikara ta muciari we na gitio giake riu ukaga wakwa ri akomae giti-ini ri ti wega ni marungwo nao mena wana nenda akuru na kanitha-ini wa munga thi wambiririe scheme tau ni ndina sako ya kanitha ndireria mundu wothe ingira ki sako waige mbeca woe runi wibange nigetha ugikura ri system icenjie twi hamwe nigetha onoko ni ugucera ku ta riu ri tau ni njikaraga handu na haha ni gugikwira maito raikaga gwakwa ni turite na gathina to no uka tugikuraga no ndiragatha Ngai ati maito ri akinye gukura ri na kwenda gucera ri arakorire nyumba yakwa ina bedroom yake nena kiro kia maito ni ndi nyumba a bedroom special ya aciari mangicera na kiro kia na kiro kiao na nja ya wotariwa na tutige kuthaitha andu muno andu mbetikie kirathimo tondu thina tige theri wetire mundu ngikora ri ni hoe Ngai andeithie muciarire wa ndarire ri ndikana mwitire thina itiguo aya koguo na waciari anake aitu airitu na ki wetiwe ungirathima muciari muciari no ngikurathima muciari no ngikuruma riu ri muciari aika muciangathie nigaga ngania ndoka kunyona riu thina ri ni wewe utathia kumuona tondu muciari niwe ungikuruma no we ndungiruma muciari koguo ndirara nake ate na iritu thiei mucii to muciari ri no ngikurathima wangathiria Nairobi waikare Nairobi ungathie he kindu gikugia na muthikiririe wega mundu wothe uturite atari na tha na aciari riu miaka ehunjitie 37 ni nyorete generation nyingi ukoraga mundu ucio ona muruwe niguo akamutreat na ndika ni maroho mageceraga uguo gukinyanirio tukiri andu atiriri mundu taroraga muciari guthie kumugeithia ona kumutwarira ngathi ya maiteno no guo gekwo ni mwari guo tondu gukiri matehotete na ni mani ahinyiririku oro wa kunyirika andu mateko ndeke ngwire ke ndimutare ni ndimuhunjia imwana heo muranjiria atiriri uri atongire dama koria kanitha-ini amakomete magatariwa ngemaingata ngimara kwenda kabisa ngimara muthie na witikio wakwa to muthie na wanyu mugetha mawira kamara kabaganjiria atiriri kama kirakinya gate na kio riu pasa ni anjingata no hagathire kuria wira utonga wa kurambiriria hau ukena kambuni icio riu kuguo ciana cirutwo kwirugamirira wira thina ti mukimo witire mundu kuna andu ni merwo tonga ikara wega tondu Ngai atwitikitie oigite mwanjigua na munjathikire ngamututhi kuri andu riri andu mahunjirio injiri ya Ngai wa Ibrahim na Isaka na Jacob niguo ndikiwe kana hakiri mundu ukinyite gukorwo ari raini-ini na no tukioe thimu imwe kana igiri nigetha tukiigue nao mwena uria marega no otugietereire makihure thimu na mwirori wakwa na mbere watuhurira nayo ni ikiritwo hau gicicio-ini giaku nigetha tukigane mawoni we uraigua atia hihi ni wirika kuinuka kana hihi muciari waku ni akurathima
maumaga na koguo tugakeigua wega muno guo turakeigua ati generation kana ruciaro ruru rubundithio kwirugamirira na nitugukingira handu hangi ningi haciari naho ndiona ndi tugutarwo na njira iriku ni atiriri muiretu he hindi he mwanake hiya kihikania he kairetu mamu aonete tariu ngoro ngwenda kuhika gwaku wa mucogu na ndi wanyona na ni wanyenda no mwanake waku acokia kurehere muiretu ungi handu hau naho hathiaga no tanacokia ri mwerekeri wako gwitwo mithamo wa jogu aranjira he mundu mwenda kuria kiuria na raini ya thimu kwa Kameme TV. Hello, Muthamia magatu kwa muthi ndi mwaga muno ngura thika kweru atia thika ni kwega yes tutikira mitambo-ini niguo itheria gani tukisofu na munga twageithika ni magaithika kana mura tondu muthi magiturehere ageni kari pamona ringi ni andu ega muno megutara andu muno na njira nene ukwenda kuria atia ngura witu kwenda kuria atiriri Oidia tuweta marikana maitu bewe na yeku nini no ore nega tokinya ingitamu ndire na buye atadu rado na magikobura mundi wa mundi TV ni kudugwa vele kata kuga magitara tia be oide bitodo ndegeza ikinya ahau ahau te fakibire okara yebere okara yino okara ni butia doya kone wati amudu mukuru na imo tukoma kunime kongereka matiga fino ka gitara de areme kutaike mega makinya ya kamezi niguo thank you muno ngura geithania thika kwa Kameme TV. Hello wana atia akiri kwega muno my brother witagwa atia na urahura wi mwena uriku oti munjira wa waya thika ni kwega ni nderwo ni ngura uko ni kwega fiyo asante rehe kiuria giaku kana woni waku ukigeithagia atarania itu ndo ugeithiria atarania ciothe hau twageithika amakiria muno reverende hau thank you era ndutara muno na tugaikena muno agaciri tondu riri ndaigua araiga wega tungienda kurathimwo aciari ni wabata kwamba kurora niguo areke ngwira wagaciri witu ni uguo no njitikanie naguo niguo ndo na muciari na giko kana ni anyuaga kana hana atia hiyo ni kuona tatari muciari waku no hiyo ni go participate haku yes na kari kirathimo ni ngai tondu gutikaga muciari ni ngai yaku ya keri na go iko ndo wite ya muciari ri ndo kana ni kirumi ukigaya na ndo haugitika ndo hagieterere ugagiherithio ni ciana ciaku ri tikaba ugikora kwagirire hau akiri hega munyire witu undu ucio ngiri ingenda kuria bishop atiriri no tukori nikio kiratuma miaka itu inyihe ito twakionaga riu teneri tuonaga tene ni twatite aciari na twaciari aria matuciarite tuonaga riu twatiaga aciari othe tondu agaciari witu ungiakorirwo ukihitia ukurwo ni mundu wothe wona muciari ungiona hitukita una taringi ona ndumui niwetigagira muno tono uriringwo nikio gitumite hii miaka itu itiruke nitugukorwo tugikirora ndeto yo na njira ikiri njega na thank you muno munyire ndeigua ni uthiite na mbere no gitwaranite hamwe na ithuĩ tugucokeria kiuria giaku na no wageithio muno ni andu athika mere ni ndimendete muno na makiria mutumia wakwa Miriam mugeithie Miriam ni tukimwendete ona ithuĩ guku kwa Kameme TV. Hello yes uraigwika wikuraihu urahura mwena uriku urahura wi mwena uriku na witagwo atia ni Nyandarua nditawa wero Nyandarua ni kwega ukwenda tugi ati uhoro wigire twendo ya aciari ngenda gupongeza ukwenda kakuga atia gupongeza kuna ithiagania cio mwena ni matutara wega muno twageithika thank you all right thank you muno tugeithanirie Nyandarua ni turakena ni kuigua ati Kameme ni gikinyite matura-ini mothe gwa Kameme TV. Hello asante sana ngwiciria mwiroreri umwe wa kihe wira-ini ni reke tukiamwere tutana kirenga. Hello
Hello? Yes. Hello? Hello? Yes, kwerwo atia my brother wi mwena uriku? Mwega muno ĩ. Niĩ ndĩ haha hatagwo Kahowe. Haha. Ĩthiria mũndiko mũcio ĩ. Aitũ wa kanitha. Mere niĩ ndĩ mũthuri. Yĩguka watwana tũiganona. No ena ciugo ciĩna bata. Ciugo ciĩna nyitĩro. Ya gũteithia ciana ici. Ende mũrigo mũnene rĩu ũtigĩte kũmũtumia wa mũciari wa mũirĩtu wa mũtumia. Nĩgetha mũno matarĩ ciana citũ cia airĩtu. Ona kana cia anake. Metikĩre. Kuoya kĩrathimo kĩa mũciari. Ũrũ nĩ warathimĩtwo nĩ Jehova Ngai. Na nĩma no mũhaka oe kĩrathimo kĩa mũciari. Nĩguo. Na etikira kuya kĩrathimo kĩa mũciari nĩ warathimĩtwo nĩ Jehova Ngai. Rĩu nĩ hakujia ya makũtio mũco mara kujia ya kila kina bata mũno mũtore Kristo arĩ mũtwe wa kanitha. Mũthuri nĩ wohetwo jukumu ya kũrora mũciĩ wake. No kĩrathima ciana icio. Na jerire mũmwe wakwa ndamĩra tũtangĩhota ndini ndigenda kũrathima kaguka gakwa. Nĩguo. Kacho gakaganda nuri shuga huyo. No azire we mwenyewe jukumu njega muno. Nĩguo. Apira kĩrathimo kuma kũrĩ niĩ. Nĩguo mũno. Acoke nĩgetha akathima mwana ũyũ. No rĩrĩa kũhũra mwana nĩgetha niĩ ndurwo. To nĩarenda kaũndũ gaka kana karĩa kake. Nĩguo. Na niĩ ndiahũrire maitũ kana ngakararia maitũ. Nĩguo. Rĩu niguo ni turaigua ndeto njega muno hau na tugakĩigua muthuri ucio ni guka koguo ni aragicangira nderetia tukiri nayo na ngwiciria ni akionete matuko maingi muno na koguo ri ngwiciria mataro macio aragituheana no maratwana na maria turakiaraniria na ni wega muno agitwikira hinya nigetha ni marurire rugitwike rwa gwitarwo na itanakiuma haria tuma wa mucogu haria ngukuragia tondu ciuri icio ciurio ntugucirora Bishop na wa Munga mutumia ni enda kairitu ona kairitu gaka niko ekwenda kahike gwake no tondu wendo naguo kana ngoro iri yake ria ekwenda riri ya muthuguiti mwanake athio na kangi na ahikia ni mutumia ucio atura ena ruo rwa ngoro niguo atura ena ruo rwa ngoro ni arenda muiritu uria tondu endo uyu ahane take ukwenda gutara atia na niho ukaga icio ino etagwo ni andu aingi muno mother in law riu ri ni thengio ni ndu akiuria kiu nyina wa mwanake ni enda muiritu na niwe arendeke atia no ni wamenya ti urahikania mundu urahikania ri ni mwanake nyina wa mwanake ndangihota gucariria muriu mutumia tondu tutire matuko-ini macio nicio kuri kahinda kari na hau wi muiritu no ni oragio kana ni guthie kwa bari ya ng'ania ndungetwarira mundu oro uguo no riu ndungithie ucaririe muruguo mutumia no tue niwe ekuhikia tondu na we ni uramwenda no mwanake uhe maundu mari ararora ningi ngoro yake ri he kiria yendete koguo ni wega ta wi muciari ureke no urekererie mwanake waku ecaririe mutumia ndakanauge mami niwe wandeheire uriku uyu no cio watwarire ni kwina undu ungituma ona akaga kumwenda tondu tiwe wekire atia tiwe wecaririe koguo ni wega wi nyina wa mwanake utige kuingirira muturire wa mwanake waku mwanake waku egukinyia miaka ya kwenda kugia na muciiri leke ecaririe mutumia kigo kia Ngai kiugaga atiriri mwanake na muiritu matige aciari ao riu riri urathie kurehe muhiki nigetha mwanake eke uria nita muci ucio urenda ni wori controlaga koguo na muci ucio nduri hindi ugaikara uria wagirirwo ni gwika atia ni guikara tondu niwe ucaririe ni wega aciari kwaga kwiingiria kiria ungika ni gutara mwanake uyu kumwira ko ni kwenda muiritu mwindu ni aroraga mitugo yake kuria umite maundu make uria makoragwo umutare umuhe mataro ma uria aumagara guthie gucaria ri qualities iria ungiona kana iria cingikorwo ci njega na mutumia mutumia
murungireru no ungimurehera uyu ndangimwenda riu kiria gitumaga mutumia wa ikare na gikorori ni tondu ni atuite meciria make ni matuite muiritu ng'ania no kahika gwakwa niki arimwe mekaga uguo tondu mucicio wina indo kwina utonga wikuo kwina maundu iririirie ona ringi ti muiritu uyu ureririria ni maundu maria marigiceirie muiritu uyu hihi ni arata aku na ni urenda mugie na relationship mata kugo kamenya nigetha ndugu ino erumeri kaba mwanake wakwa giki atia akihikanie kuo no na ahikania kuo meririria kana makinya kiria wiriragiria kuo gitingikinyanira ati tondu muiritu aku ni eka atia ni ahika kuo kugo ni wega kwira muciari o wothe reke mwanake waku kana muiritu waku aingire kiwanja ecaririe kiria gikenagia ngoro yake nigetha ona ngigaikara kuo kana ingire kuo ri akamenya ni ndekire atia ndetwaririirie no wega gugitara muiritu gutara mwanake nigetha ona agithii gucaria ri ndakagithii gukihingica oe hihi muiritu kana mwanake ona mitugo yake ndiraingirana ni ndirikanaga baba witu ari mukuru na koguo family yothe ri athia kuhoya kirira kuma kuri we na ni twetigirite muno kugia na murata uge na murata na ndumugererie he baba witu na baba ngethire ende mwanake ucio kana nde muiritu ondo ohikiko kiu giathiana gikagacira ona muthi no gituraga no ungerehire mwanake kana muiritu akwire ucio niwe urarorire ni uronire tariwe thie wicirie uregane na miario yo uthie ugie kihiko tondu muciari ni muhe discernment ugi wa kumenya gugu rutigoteithirie mwanake waku kana muiritu ri kumucariria partner kana muthuri kana mutumia nduramuteithia na gikeno giake gitingikinya ona giaku gitingikinyanira na riu Bishop tondu andu ni magikoretwo magigiuka kuri we ndeci niyo ya gucagurirwo ni muciari akaiga muiritu ng'ania niwe ukuhikia kana akenda mundu utaraga andu atia kuria kanitha-ini kana hihi ni okane kwagia na thogothogo ona mwanake ni arutwo hari urugari wa aciari ake ukona mwanake ni teherio kuri aciari ake to muiritu riria amenya mami witu ndanyendaga andu no gutha na ninyonete mici mingi muno Bishop andu mathambite kwao muci muiritu agakira mwanake mamu anyu ndakinyendaga ni tukagikombore umataraga na njira hana atia asante undu wa mbere ni atiriri ona watho wa bururi riu thengia maundu mangi ona marriage act guturi marriage kana guturi uhiki ungikwo jaya free will ngoro ya mundu kwenda in fact mena chapter mareta avoidable marriage wahikire ngoro yendete ona ma tukakata kanitha-ini ri nona go tumuto haria mbere tukamura uga thutha wako kana thoma haha ni ndakwamukira tutiugaga atiriri ni ndakwira uga no wamukira tugaga ni ndakwamukira sheria yugite iyo ni part imwe ya kihiko ati ndahikire ngoro yakwa yendete ndahikanirie na mwihitwa umete ngoro-ini yakwa thiini haya uria guthia ni atiriri otona bara ni accident na ni report ho ona ni windu cio wakora ona rio rege na ukanene tondu awe mwithiri ke twarie mba ni wakwa ke mwana giaku kwaria mba kwe muhiki utakira keikie na ni waigua ruo muno toru na cio maca maida matuko mayari ndio aciekaga ithugagio kumikora tu deke twari horo tuthi mwena ungi waciari ndio gakaba gukera ndio kora mwanake waku tau ndikandenyo na ndina ciana tau Sunday school ciana magana kenda ma 50 teenager ikindi na 350 kairi tu karoka kukana maundu na yundu ke mwana ge akaroro guo gigakiga ona giteciritie ri gigatorio riu giatorio ri riu wara mundu arareherwo ri urakora ri we ni uyu atiri mwitu uyu ni mukora waku wana akari oibangi no ni gikigire reke tabe twe mwana wa ciari rimwe tikwenda ni ukaigwa mwiritu ni wakwa riu ri kimdu ya kurita ni ta gikingu ta kurogwo kare mwiritu oe pio oyo ni manga na makanga makaro ibangi miaka iri athi ko makanga make makayore ona tha ici moroguo tawe mwiritu madamuria atiriri ndimuhoera ndimurio kihika ri Ngai nyanjariria
nike wekire muthenya wa nike wanjariirie ni wanjirire muthenya wa Thursday ri nigetha hike Saturday ri aira mundu merunji nigetha amugire ohoro nigetha eke uhiki na manake wa Saturday ni tutige kwa maruta me matheru muno aciari amwe ni ruo makona ruo ni kuona mwana wakwa kwaria ma ndakaumira riu ngukiona atiriri ugikana kimundu gikigire biu gakigera hau ri ukigera hau uria ugekata muciari iteka defeat indi ndu wari muriku iko to Jesu ni ariukira kuma kuri ari akuuri iteka ora ya ukiriukio gukigera kindu tondu umetekeria ndi kuhana uguo haya secondary tariu ni ndu wandie kuona maundu maingire ugaka thini kwa hujagia ni kuri already urutani set makinya 15 maria mundu enda kuikania angirumira ruo koraga atiriri tariu ni umuthi teenagers ade nao mahinga thukuru njika nao thikũ ta icio twaragia tene ndimũria atiriri thina twinaguo ni gukira andu matirata riu akoraga riu ri kimwana giaku ri kireka uria giakana Esau imire hemba-ini akiwa muhiki ari hakuhi niguo secondary mahoya ni kuri ngoma tutiguitha urabugugia andu ni wakwera ciana na undu ri ungi ni ati muciari mwana agikora ri kwiriria ngoro yake twikagia arata niguo reke ndimuri horo wa ma muiritu piu na mwanake me ndugu na aciari ndugu iria yo ya gukwa na mwana kumirania ngoro tamakane iguaga nie ndingienda gwika kaundu batarenda oko muti mwamenya uguo oko twi ndugu piu ore ngurio ndandikare tukana ari urakona atia ndikuraga direct no ni twigata mieri ino tono ngia mukoco kiutharurio kono na ngoma kahora kogo maundu maya ari ti matingithuka ciana cingĩiguana na aciari ona ire tukanitha-ini watu bandu kodake ukuraga ndari undu ageka atakuria ta ndara no tondu tiri nduguri no atwikaga tuikaraga oro oguo iundu ciuke riu we ora react kana ukanegena ria iundu cieka atia cioka ndaura aciari tumandugo na kamwana gaku na mwiritu waku nigetha utigaye gukorwo ni iundu karakaragai tondu turagokirite tutia guthiturwo ni kugie na urata kuma kana ge kanini finally ndekendekie ndoiga atiriri keiko nikige mutuko tariu ngeiko muthi mukie ndoro na mwana muthuri go miaka yothe mukie ndoro gutire mitugo muthondekete ciana igukura ikore mucio tari mutugo ina murajigwa mwana ucio akia teenager ni akoima nja agethe mutugo na nja no mwana angekora oi atiriri baba na maitu ri mutugo wa mucitu ohano mwana kinya teenager ndoimaga nja gwetha utoro na nja awethago hau thiini ona kenda muhiki wa na nyina ndarikia tugucoka hau Bishop wamunga twathie break hena kaundu ugire na kau ni ngukuria waiga ati atumia a tene ri ni maragiria airetu makamariria makamera mwathie kuria kwi mutumia uria ikara na mutumia ucio na riu niki thiko ici itaramenya atumia ukwenda kumariria atia aya muno mutumia okinyiririe riu airetu ni agukihika ri no nyende waririe mutumia wa muthemba ta ucio ni thengio muno kwina urito muno na thina mwingi muno ronekana tondu riu urarigwo ni bica yonanagia riri bica ya muiretu ucio niwe yonanagia na he kindu kimwe atumia ciana au kabere metigagira tondu mwana wa muiretu angiathire athuke kuria hika nyina niwe watumanagirwo kiama kana ona acokagio moko-ini ma nyina ani ungionire nginya mwana kiohiukiirwo agekira mwanake mutumia wake ngari athia akamuiga nja ha nyina akera nyina ndutira uyu waigania kumuruta ni ngagira riu muthenya wa umuthi ni kuri na giconoko kironeka tondu one he maundu turaiguira ciana thoni we muciari ukaiguira mwana waku thoni tondu urona ta athomire agithoma nginya agithoma muturire no umenye githomo kia marua na kia muturire tuguo uraigwa Bishop akiuga andu ni mekwenda kuhingurwo maitho
muiretu ucio waku ndathomete akarikia tondu ndakiri ahika kundu ni hindi arenda kuhika uguo no nginya mwenderie ideas thiini wake ahika ri agatura atia taru kindu kimwe njirigite kwira andu handu hana twaragia nao ngimera atiriri nie ngihika ri nie ni ndoi muthuri wakwa no ararenja ni ndoi no ararenja no ahariritie ngoro ni ndoi no ararenja to nginya inuke hindi ciothe na cigo cio tweragwo ni acucu atwira atiriri muthuri ni athia na akarana ku na hindi acucu ni akwira arara kwina kihi ndego kwira arara iria akihita ati athiete kwita nyama cia kurio acoka gukira na gicunguruma kia nyama ndukumuria gicunguruma gike kingi kia nyama tondu nyamu igitegagwo ngimari gicunguruma gike kingi uraririire ku ndukumuria okuoya gicunguruma giki wareherwo tondu nikio kiinuka na ndungitindo kimuria ciuria nyingi no ndu uria kuri ni wanagio njira muthuri guo ungiona ni ambiriria kurara ri na kuunja ona ihita riu ri wagiriire ni gwika atia nigetha athia ati ahitari akainukia nyama ngima riu muthenya wa muthiri wikoragirira turi atarani ri wona muiretu kana mwanake oka akwira ni mwendwa wakwa ni arahitiria muno ni ararara hovyo na ni ndiraigwa kiko giki gikinyete mwico to mundu ucio ri nyina wake ndamuhariririe aciarire keitukire handu rekeitukire handu tondu riri wona mwana waku either ni wakaheka ni wa muiretu kirira kianagwo ni muciari na ningwiciari tugite uguo maita maingi muno muciari wa mutumia ni ari jukumu nene muno ya kuheana kirira ithe wa mwana heanaga watho ona ngeigua tari uguo bishop cigo iria araria acie na command ya watho no mutumia aheanaga kirira no igwe ta turatha ithandu no riu twina njamba haha eno ni ya watho nake muthuri agirire ni gukorwo mucii agakindira horo ucio na watho akoiga ng'ania taru our dad atwiraga atiriri ingikaigwa ni mwana tucokanire na nyukwa ni mwana tucokanire na nyukwa mbere yanyu ingikaigwa mundu cokanirie na muthuri we mbere ya muthuri wake guku ndakana kinye ucio ni watho no nake mamu wanyu ni agutimithiriirie agakwira atiriri ndukana njonorithie tondu muthuri waku noke arugame gatagati ga thuri oige ndahunaga angiuga ndahunaga tonda ya irio arario horo wayo ni araria nda nyinge muno tondu mundu ni wanda cigana na ni nguconoka riu muciari wa mutumia umenyage o warega kwariria mwana waku tuonaga mbica ya mwana waku kuri ahika iyo niyo yonagwo na niyo itumaga uheo gitio muci ucio kana waimwo gitio ni kuri ndo makihuthanagia uguo no ndo wa maundu ma kawaida no ni wega kuhuthirio maundu macio mangi no ndukahuthirio mwana waku akageragia kuruta kabisa kega akonanagia nionetio gutia nyaciara nionetio taru ndakwira mamitu ona mamitu mundu aiteirwo mai ta cucu witu akagia utuko ngo ciothe igathira iria turamunire tugathie tukirira kwe mami so ni tukaikirio mathafuria tukahurwo na mathafuria tukerwo na rua ngo muthimo carie ngo tugakora mai ni araitire nja araita nja ati ni rukungu araninaga araitire mai mothe maria marare ndigitho na maria marare mathafuria no ndungithio ukiriraga kwe mamu anyu ati ndugutaha mai uguthie na ni twataga na thafuria twamandikite mitwe biu ukaroka ningi ugathie ugataha mai mangi mutumia ucio atuonia atiriri ni aratia nyaciara we we nawe wathie gwaku ugatia nyaciara guo muikare na njira njega koguo ri ni ndiramenya atumia ri ihinda riri ni makoretwo na mawira maingi muno tondu atumia ni matwekire ehang'iri aingi ni manogire ni kuheo ni gukihoya makihoya magakiaga riu akorea mutumia ni arehang'ia ungi ni anathie kugura kwendia mboga uri ungi ni arathie kwendia tumitumba na guku barabara uri ungi nake atindire magitengerania na guku barabara na kanju no ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi uria wonaga time cia guthie kwendia mboga ciaku kana cia guthie gitate caria time ya mwana waku reke itwikire njuti roster na ya mwana ikoragwo iho ugie na time na mwana waku tondu na no gukorwo kuma riria thire cukuru na akirikia secondary uria wa muwi
ni acenjirie no tondu mutikoretwo mwi hakuhi nake ndari akumenya kiu twerwo na ningu cia twariti oro wa kiugo kiu muno hindi ria urenda mwana akorwo na mitugo miega ndumuraihagiriria tondu thaa ici mamu wanyu no akuhure thaa ici no akuhure agwicokana guku muthoni ambiririe gugutandika ati tondu ni arona utai na maundu ni aguikarie thi hau na tondu aiguire kamuhwa aguikarie thi hau agoikarie the hau akwira muthoni kamuhwa kena Pastor Kefa yana kamuhwa kena Pastor Kefa agugo ndira kaithire kagithie na mbere akwira muthoni ndakwira u ni urathie gwa Kevas no ndu ria wagirire ni gwika ucio ni mwana wene murugire akahona akagimura timuro wa nyokwa ucio ni muthuri guo umurore wega urore nyina ria wa muciarire umuceragire no mwaragirie wega ria unjaragire niguo nikukuria kiuria kiha kirorio mutumia wina ruo ruingi muno wa mucogu witu ni tondu araiga atiriri ngwiciria ni aria mamwendeirie muiretu akaiga mucie wa mwana wakwa wathanagwo ni nyina wa muiretu gwika atia na ni eheririe mwanake wakwa hari we ngwiciria ni muiretu ni mutumia weheririe ni wathanaga muci ucio nyina wa muiretu na ni njui ni toto ugitucokeria kiugo mwerekeri wa kwara twambe tuikirie hanini na tutikara na ndagika nyingi ni tugukorwo tugicokereria thie na mbere na guikara mutambo-ini wa Kameme TV ndugathie kuraihu ni turacoka.